Na hwainĩ wa ũmũthĩ toguo ndagĩkorwo ngĩkũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV, tũcerete nginyagia gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩambaa thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩmenyana na mũmbunge wa gũkũ nĩwe Mheshimiwa Koinange. Akorwo agĩtwĩra merĩ matatũ, arĩ ũmwe wa atongoria arĩa tũngĩkiuga senior mũno kana mena ũgĩ na ũmenyo mũno wa ũteti gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Karibu sana Mheshimiwa, hwainĩ wa ũmũthĩ gũkũ gwa Kameme TV. Hihi tũkĩambĩrĩria hau rĩ, Mheshimiwa Koinange nũ na thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa? Wambĩrĩirie atĩa nginyagia ũkorwo ũkinyĩte hau ũkinyĩte? Niĩ ndĩ Member of Parliament for Kiambaa na Chairman wa Administration National Security, na mũno rĩu tũkoretwo committee yakwa tũkĩrora ũhoro wa ũgitĩri na ũhoro wa thirikari nene ya President, maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩthiĩ na mbere, na no niĩ ngoragwo ngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i na ma PS othe. Na njuge niĩ ndathoma, tondũ ndathomagĩra Prince of Wales ĩtanacoka gũcenjia ĩtwo Nairobi School, na itanathiĩ Prince of Wales ndoimĩte Duke of Gloucester, na nĩyo ĩtagwo Jamhuri ũmũthĩ. Ndacokire ngĩthiĩ America na ngĩthomera America, na ndoima America ngĩcoka gũkũ. Niĩ ndietĩkirie gũikara kuo ta andũ arĩa angĩ mathiaga makarega gũcoka. Ndoka gũkũ ndandĩkirwo ngĩtuĩka mũndũ wa gũkorwo ndĩrarora ũhoro wa mĩbango ya Harambee Projects, na hĩndĩ ĩyo gwetagwo social services. So rĩu ndarĩ senior community development officer na ndarutaga wĩra handũ hetagwo Gill House. Na ndauma hau nĩ ndacokire ngĩthiĩ kũrutĩra mũndũ ũgwĩtwo John Garang, ndarĩ personal advisor wake ta mĩaka 18 nginya magĩe na wĩyathi wao. Of course ĩtagwo Comprehensive Peace Agreement maheo 2004, na mũno andũ arĩa twateithanagia nao ihinda rĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kibaki, President Kibaki, the former president, na hamwe rĩu na Muthaura. Ũgĩtarĩria rũgano rwaku ũroneka wĩ mũndũ wĩna ũmenyo mũno, gũkorwo ũrutĩte wĩra honge itiganĩte, mabũrũri matiganĩte. Hihi kũringana nawe experience ĩno kana ũmenyo ũyũ ũgũteithĩtie atĩa harĩ ũtongoria waku ndagĩka ĩno kũrĩa Kiambaa ũndũ ũmwe na gũkũ cikaro-inĩ cia mbunge? Ũkĩrutĩra mũingĩ wĩra no mũhaka ũkorwo wĩ tayarĩ mũno kũũmĩrĩria, na ũkorwo ũrĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria andũ, na ũgakoragwo atĩ mathabu mothe kana maũndũ marĩa mothe ũreka no mũhaka mũingĩ waku wone ũrĩa ũreka. Rĩu nĩyo tũraiga accountability na transparency. Na ningĩ ũgacoka ũkamenya we ũkaga mũico, na nĩkĩo njugaga thĩinĩ wa bũrũri we ũkaga mũico, rũrĩrĩ rũkaga mbere, bũrũri ũgoka wa kerĩ. Tondũ mũtarĩ na rũrĩrĩ rĩ, ona ndũkĩrĩ na bũrũri. Rĩrĩa ũgakorwo ũkĩehera ũtongoria-inĩ wa kũrĩa Kiambaa, ũngĩenda andũ a Kiambaa magakũririkana na kĩ kana na ũtongoria ũhana atĩa? Njuge Kiambaa rĩ, gĩthomo nĩ ngeretie mũno kuona ũrĩa gĩgwĩkĩka, na nĩ gĩthiĩte wega mũno, tondũ ndakorire cukuru nyingĩ itarĩ njega, rĩu nĩ tũrathiĩ tũkĩgeria, na ndingiuga nĩ njĩkĩte ũrĩa kwagĩrĩire. Na ta rĩu akorwo nĩ cioro cia cukuru, na cukuru ikoragwo cirĩ very important nĩ ũndũ wa tũirĩtu, nĩ ciendaga gũthondekwo, na rĩu nĩcio tũraka nyingĩ mũno, na kuongerera irathi, tondũ nĩ tũkwenda 100% transit kuma primary school to secondary school. Rĩu nĩ tũrathondeka irathi ingĩ thĩinĩ wa secondary school, rĩu ũguo nĩ tũreka. Tũkĩingĩra ciaca hanini, gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ gĩkoretwo gĩkĩrũĩrwo mũno nĩ atongoria a kuma mĩahũ ĩtiganĩte. Hihi kũringana nawe rita rĩrĩ nĩ ũrona nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩragucĩrĩria ngucanio ĩno yothe, na nĩ ũrona kaĩ tũgĩthiĩ 2022 kura cia Mount Kenya ciĩna ũhoteki wa gũkorwo igĩatũkana? Ndũnyũ ya 2022 ĩrĩa tũgathiĩ 2022, mũndũ ũrĩa agakorwo eharĩirie nĩguo tũkahota gũkinya 2022. Ndikuona igĩatũkana ona hanini. Ũrĩa niĩ njũĩ, andũ a Mount Kenya nĩ marĩ ũrũmwe mũno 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 mũno. Ndagĩka ya mũico makoragwo me kĩndũ kĩmwe, na gũtirĩ hĩndĩ ndĩ ndaigua no ũnjĩrie hĩndĩ ona ĩmwe marĩ makorwo matũkana, gũtirĩ hĩndĩ matũkana. Ndaigua ona hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi marĩ o kĩndũ kĩmwe, na ihinda-inĩ rĩrĩ ona mathimwo nĩ andũ arĩa maramathima marĩ o kĩndũ kĩmwe. Mheshimiwa Koinange, by 2022 hihi ndiũĩ matanya mahana atĩa kana cioneki ihana atĩa thĩinĩ wa ũtongoria waku? Tweterere kĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte? Ta rĩu twĩna maũndũ maingĩ mũno twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩharĩria. Ta niĩ ũguo ndarora rĩ, ngũrora rĩu constituency yakwa maũndũ marĩa ũhana na ũrĩa maũndũ macokete thutha, no ndikwenda kuona Kiambaa, ngwenda kuona Kiambu county ĩ yothe gũthiĩte atĩa na mbere Kiambu county. Na ũgũcagũra mũtongoria rĩ, mũtongoria ndarĩ mĩhaka, ũngĩtwo githĩ ndũgwĩka atĩa? Ona ithuĩ twĩragwo hĩndĩ ya wetwo nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũgwĩtĩka. Ona niĩ hĩndĩ ĩrĩa ngetwo nĩ ngeka atĩa, nĩ ngetĩka gwakinya ihinda rĩu.